Michael Ochieng Okeo. Uma mũthĩ wa kũririkana mĩaka 20 kuma rĩrĩa andũ makĩria ma 200 makuĩrĩire itharĩkĩra-inĩ rĩa bomu ũbarothi-inĩ wa Amerika mwaka-inĩ wa 1998, tharĩkĩra ĩrĩa yatabanirio nĩ gĩkundi kĩa itoi cia Al-Qaeda. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya Kenya na Amerika nĩ ciĩranĩire gũthiĩ na mbere kũrũa na itoi iria itabanagia tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa thĩ, makĩria rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ mbara-inĩ ya kũhukia gĩkundi kĩa itoi cia Al-Shabab bũrũri-inĩ wa Somalia. Kenya, as we have done for the past 20 years, will play its part. We shall continue to take the fight to our enemies while standing firmly with our many friends and allies. Although we have suffered, we are not beaten. We will never let those who traffic in death and destruction defeat us. Na thirikari ĩgĩthiaga na mbere kwĩranĩra kwandandũra ũgitĩri wayo kũrĩa Kenya, hihi mĩaka 20 thutha wa itharĩkĩra rĩrĩ tũkinyĩte ha harĩ mbara ya kũrũa na itoi? Skilled security workforces in the various organs of security in this nation that are able to identify threats, to detect them way before they occur. And also we have put a lot of deterrence into place. So we're able to deter many of the types of attacks that would come in a nation that was not paying attention. Kũringana na Dilano Kiilu, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri, ũgitĩri wa bũrũri nĩ wandandũkĩte gũkĩringithanio na gĩkĩro kĩrĩa kĩarĩ kuo mwaka-inĩ wa 1998. We have our security forces which are constantly not only rubbing shoulders with the best of the best around the world, but we are constantly working as a nation in coordination with the international community to stop, to thwart, to detect any form of terrorist activity. Ningĩ nĩ athiĩte na mbere kũgweta ũnyitanĩri wa Kenya na mabũrũri marĩa marĩ hinya thĩinĩ wa thĩ ta Amerika, Russia na Israel gũkorwo arĩ kĩo gĩtũmi kĩnene gĩa kũnyiha gwa tharĩkĩra icio muoroto-inĩ wao wa kũhukia ũmaramari. Constantly you'll find that our security forces are undergoing training, consistent training, updating methodologies, changing the directions in which they are focused on in terms of vigilance. So this has also been of great use and great help to the nation. Kuma mwaka-inĩ wa 1998, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda, kũrĩa mwaka-inĩ wa 2002 mũkawa wa Kikambala mwena wa Gĩcũa-inĩ ũndũ ũmwe na ndege ya kambuni ya Arkia ciatharĩkĩirwo na bomu mwena wa Mombatha. Tharĩkĩra 17 mwaka-inĩ wa 2012 nĩ itoi cia Al-Shabab, itharĩkĩra rĩa Westgate mwaka-inĩ wa 2013, tharĩkĩra makĩria wa 7 mwena wa Mpeketoni mwaka-inĩ wa 2014, na itharĩkĩra rĩa University ya Garissa mwaka-inĩ wa 2015, na tharĩkĩra ingĩ nyingĩ. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ici, bũrũri wa Kenya nĩ ũgathĩkĩte mawatho ma kũrũa na ciĩko ta ici, marĩa nĩ hamwe na kũrutithia wĩra mawatho ma kũrũa na itoi rungu rwa Ũrũmwe wa Mabũrũri, kũnyitwo kwa indo cia mũndũ wothe ũrekwĩrwo gwĩkuruhania na ciĩko ta ici, kũgiria thũgũrĩ ya matharaita kũrĩ mũndũ wothe, na kũgirio kwa andũ gũtuĩkania mabũrũri matarĩ na maratathi ma kũmakũrana. Ona gũtuĩka tarĩki 7 mweri wa 8 mwaka wa 1998 itikariganĩra meciria-inĩ ma Kenya, thirikari ya Kenya na ĩrĩa ya Amerika nĩ ciĩranĩire kwaga kũgondera harĩ mbara ya kũrũa na itoi nĩguo kũrigĩrĩria tharĩkĩra ta ĩno gũkahanĩka rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.